Ai magenie. Todo ona nyobera waja keira nyobera lazaro agekiro kia iguru muno. Tomo iko cia gethambia kou aigua mukenu. Ore kweka kwena muhiki. Ari kuo. Na muci bora gitumire agiukira ndi akiwa no njega. Na kengo ni angenera muno. Tareke tuigue ndeto wega. Odo araya na ndeto icio ndiraibukania. Muhiki ari kuo. Ona guo ngithie kuo kumuka kou. Akenete muno. Twaragwa ni ndina gikiro kia iguru. Twathie na nie na Njuki na Kareithi. Twathie twakora madamu. Magikiaria makirikanira muthenya uyu ungi mathie thibitari tondu Njuki augire no nginya maikio ngeji. Na ni wega ni kihoto. Matana baneriria guturania. Ni undu wa mathiarini-ri. Wena muthuri wa mundu. Eni. Kikiria gira thiguku. Maramo de ndio nata mwago. Ndio kerete. Miaka. Kuhikania hindi ingi. Acha. Ndidegeria. No ni gutubira ni wanagitubira mbere. Gutubira ngi uyu ura guthiaga. Koguo mwana itu akoretwe mukeru. So that is so good. Tugacokia ngatho cia manya muno. Na kamuigwa onawe gwatuika riu we niwe next ni kuhikania riu. Miaka ni ha mutumia sabe mu gutuka tu. Au kingiro ha tuli. Uga. I think already lewe. Ekogo chavikanyera haujai. Ero ekena tenyo okanyera hauja. Ndero tieka. Okanyera jana kada joke higure raivi. Dio morole. Akazi joke gorole. Akajoke. Ndakugeithia murori wakwa njoke kwamukire imwe kwa imwe kumagia undu witagwo Kandara nije tongu wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo tuka imwe kwa imwe thiini wa site ya Promito toto igene turi gutwaraga kundu na kundu nigetha andu makorwo makiona wira turakorwo tukiruta na muthenya umwe twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki Jimmy Kagoni horo waku Mwega muno. Abere no ekaga ne guka guku gwitagwo Kandara gicagi andu maiga tuthia gicagi-ini kwi mundu urengia mwaka na guku thiini riu guku ni kundu interior guku gwitagwo Kandara constituency. Okay. Kandara constituency ni kwa MP ni kwa minister wa wari suwa hono waraji waraji niyo easy ari ku identify nigetha mundu amenya ni kio ni kuri migunda mingi weri migunda tari kwara riba kwambiriria ugwitagwo Kandara gaicajiro ya wende siri wa migunda wana riba ari hari diwero ko mugunda ukomboro ndwakagwa iga gukuri Kandara kawa makana gwetagwo kaiga kawaraka gukiria ha tegito bajera ndikira gwatiri terago you need to provoke information negetha yume so no Njuki ngwirete atiriri nyumbere abako kira kurikia atia gwathire nayo njira hiti nyumba ndakani rugiri mundu ucio no waria mundu ucio no wakuhe kaundu gegetoka information wambere guku ni Kandara ndenda gukonia nyumba ya 3 bedroom house. Na by the way last month to hani 3 bedroom house 3 bedroom twathire ngaija ciaku no ciothe ciari nyingi think we had quite a number
mweri uyu ri nyumba iria by sheer coincidence twina nyumba iria ciothe turaheana ri nyingi ni 4 bedroom no ino ni 3 bedroom na kiri na DSQ yayo haha na igicagi na ni one of our own designs client yagioka agicagura design o imwe itu akiania kwenda itu niyo kwenda na niwe no turenda kuhariria gwika handover ngukite kumiona na nikyo ndagwiraga ukiomione nigetha wone kanyumba turahariria kuneana a 3 bedroom na DSQ ni ndona kanyumba kare uga atakajuki na DSQ by the way client yo ri endaga nyumba onete ya njuki onete DSQ no ri onete specifically ya njuki Leu ona njira ndrendo na ta njuki ona ko nitwa me modify ri ro hanini ri project manager yake ne mo modify ri ro hanini ri endaga oguo no gwicia ni urona tukiboroete 80% boroete ona ginya even mirango na kiuria muka designete ri twakita na ihiga rĩrĩa interlocking okay rĩrĩ ni ihiga rĩrĩa interlocking umetage mahiga ma kuingirana so ingirana ni mingi essentially takuwa no wigo gioka for bedroom tondu no akigwekire na DSQ ni ya 128 print yayo print ni space yayo ikarire 128 kana tubuga ni ya 128 square meters in a master bedroom yayo ni all en suite then igashoka kona 2 other bedrooms icio nacio ni shared in a dining space yayo ni ukuona thini ni na dining space na ni open nigetha such that ni ra communicate na kitchen ugo ni ria itago ya open kitchen igashoka na tugakorwo already ni reizetwo kidogo wenta kwa ina sunken lounge haha tuigaga hivi ina sunken tugashoka tukamwikirira ka pantry na hau thutha already ni requested tuonera tungimuthondekera kana tumuthondekera like a laundry area agithondekerwo is a 3 bedroom is one of our designs leu itigetie gwiko iretagwo finishes tondu twa muico tuthino final touches na ke client eto ori taraka he handu hangi ungienda hahutio tutanehera site ini nigetha possibly by the next 2-3 weeks ikorona ni tuguka tumekire handover nyumba ino ni cenjetio rangi tondu hindi mwe na ndirakwira uguo deliberately nigetha unyite processes iri twahakite rangi no project manager na account manager makiaga kunyitana rangi uria client arakwenda arenda ikoro tiguo cio wathi hare wahako gituika tiguo cio gituika ri no ucokerirwo ringi na what that means ni atiri ni part ria gwiraga wona woka finishes ri ni tukaga ni kukuria client ukwendaga rangi uriku tondu eventually nyumba ni yake no ugatigwo na nyumba ino uguo ndungimwikirira kiria atarenda kiria ndungihikithia mundu atarenda ndungihikithia mundu riu ti hindi ya Kenyatta kia kido urithie mundu no tie kuhikithia then tugacoka tukamuthondekera haha nja a bit of cabro wax riu tukirikiria tari gugubatara guthambio riu ni gugukana professional cleaners itu ara tutanagia nao nigetha riu tumukumuthere wega na riu already turenda kumrequest tumwikire a bit of tumahua guku imagine kanyeki haha uguo mwena uyu ungi nigetha riu atigire undu gutagoka fundi ungi na tari undu ungi akabatara na tondu ikaraga guku ri nigetha riria riu gukite ri kuria raikaraga akorwo ikaraga ringi mukawa-ini kana ikaraga kundu kungi riu agokaga ikara ona enageni no nekota kuhustia geni yake haha nja very comfortably riu aya ni aria matikire advantage ya riria nyumba ici tari na goro akibuka tene akiambiriria ndikiongererekeire mbeca nyingi muno no ni ngwira mundu ni weke mathabu weke 128 ri weke na average yake do 50,000 per square meter ni gukuhe idea ngioka mbeca cigana ngwira ndienda gukwira mathogora haha nigetha wona wathi we uthi we tondu no nginyagia tuke gwaku site visit nigetha tuge ndu uria tungiaka kanda tigu tungiaka kajiado na riu ndirai gutwarite ngongu ndakonio nyumba teno design yoro teno ni ukoragwo tundu twatigana tunini ni undu wa proximity of materials location na tumaundu tutu tungi tuothe no ngwendaga kuga atiriri
kuri andu taya ma benefitire na offer Okay. na offer rĩrĩa twocianĩrĩra rĩ tũcianaga taru twĩna offer ya mweri wa July ĩrĩa turauga for every 1 million that you deposit you get something. Mũndũ ta ũyũ aĩkorwo ndarĩkĩtie angĩkĩra mbeca ici ingĩ nĩ kũheo offer. Nĩ kũheo offer. Either nĩ kũingĩra ũrĩa kana nĩ rũni ũrarĩha kana nĩkĩ kana nĩ we grant mwerũ nĩ account wahingũra as far as you deposit na kũrĩ andũ matekaga advantage ũguo koguo ndenda kwamba ku deposit nĩ njũĩ niona ndituĩte nĩkĩ no nĩ gwĩkĩra na hingũre account. Why they do so nĩ tondũ urenda guteka advantage ya mweke ucio utuike hena ni yaguteithiriria kuguithaguithia wira mwako ni muritu muno na mbeca icio ngitigirwo rimwe wiki ri ona andu aingi nikio matari maka tondu rigao ni mbeca cia muthemba tocio wothe ri ingiruta ku so turakenda ukira kwina offer twinayo o wekira ciringi milioni 1 ukaheo ciringi 100 either ni thirĩ waku urariha ona kana ni kuhingura construction account ugekirirwo mbeca icio kuguo wekira milioni 1 ugekirwo 100 wekira 2,200 wekira 3,300 na 100 ni mbeca nyingi ngari 100 rĩu gũkũ tigaru tondũ ndĩrona ũraheana andũ arĩa mathiĩte harambĩ rĩmwe nake rĩ ti andũ aingĩ 100 hetwo nĩ mũndũ is a lot of money ujitekerie njeri andu igana na congratulations na mbere yo merite ni wega mahingura construction account na kuhingura construction account it is as easy urathimo 0729506506 nigetha tugutaririe mutaratara uria ukorwo ukihutha nigetha wambiririe wambie ku deposit mbeca ciaku nigetha wambie ukorwo ukigia na offer twinayo na nitukuga atiriri ati kuma hinda twambiririe mweri wa mugwanja ungihota gwikira 200,200 mweri wa mugwanja utanathira ukorwo kinyitie milioni 1 girigara no kuingira kuingira account-ini yaku ena mundu congratulations na riu aya turahingurira account ri ndagika-ini no ri na ria turaraunchaga iria ndirakonagia nyumba iria turaraunchaga turambagiriria ri riu niyo tugakorwo tukihea December January mieri 5-6 igukari na uto niyo tugakorwo tukinengera macabi mao tondu ni makinyukinyirie ikinya tariri riria twaririe uhoro uyu mieri mithirathiru na hau mbere kuma tuonania nyumba ya high end ri kaya andu aingi matakiukite muno makauga matirenda riu makauga riu ni hindi ndanyita high end niki yakwa no ituike high end riu mokite tugeka kindu gitagwo variation makauga ta ndarira niki ni ndanyita turarikagiriria yakwa i hybrid kana i standard no riu ndenda undarire niki ingibatara ituike high end riu hari nyumba ni hari high end na hybrid okay tugaga tukoragwo na categories ithatu tukoragwo na standard tukoragwo na hybrid tukoragwo na high end okay tariu ri ino ri tigari ni tondu tuni tucenjetie ri ordinary tungimita ni standard okay imagine nyumba teno ikirwo ni standard hybrid ikihana hybrid igakiambata high end riu ino ni undu tuhutitio tondu oro tunini tungitumaone tari hybrid riu okay imagine high end ikihana riu kuri andu maroka makauga ati ni tandeke twike mathabu mariri tucenjie ni njui ndarĩtie ũhoro wa standard no ndĩrenda twĩke rĩu ũhoro wa high end mũnjĩre nĩkĩ nakĩ ingĩongerera na twĩna cigana ona nyingĩ ũguo ona he mũndũ ũmwe ũraheirwo BQ ya kero ũguo arauga ndĩngĩkorwo ĩ high end na mbeca icio irarĩ igũrũ kana ndini augire atĩ nĩ nini atĩ ndĩngĩtingĩ atĩ mbeca icio nake eka mathabu na kĩongo ndarona ta ingĩkorwo ci high end nĩ arenda ciongongerwo takĩona hatikĩrĩ na thĩna na nĩ tũgwĩka guo na tukimuthondekero nake gituike high end kwenda kuwa no variation ni twikaga he mundu ungiuka aende kwa priest nyumba yake auge ni agwe riu mweri wothe ndaugire ndenda gukonio iria turaheana iria ciiri ndiru hakui kuheana riu tano tigitie wira wa wiki igiri wiki ithatu na tuneane muthenya ungi niguo nguonie ingi ni nyingi muno iria rakwire twina nyumba ta 18 so far ngaguonetie igiri kana ithatu na ni ngukorwo ndahopu mweri tanathira ni ngukorwo ndakuonia wanyonangia wone iria turenda kuheana at least nigetha riri tutigokage o tukiheana ugokoga ciono na cigakioneka tukiri site-ini kana ti site-ini kanyumba kau gakona kanyumba kau ni kanyumba gathaka a 3 bedroom house na no gutura aikorwo wi hau ugo ringi ni ukwenda such a beautiful house you can see a very beautiful house take advantage of the season onawe mwaka uyu no uge December
ungitikira guka gwitu thaa ici December no tukunengera muciĩ ta uyu ati Christmas ugiuka guku kana wina ageni ni ukota kumarehe gwaku na mohote gukorwo mugikara no as easy ugo turatarĩria urabatara kuhingura construction account wahingura construction account kwetukira 0729506506 twambĩrĩrie wĩra waku nigetha uke ugire na gwaku urathimwo yo hingura construction account icon ukira mbeca ciaku twambie ukwe offer mwaka waku tuko gukorwo ukihutha maundu maku matuike makugacira. Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa baratha itu ya mũthenya ũmũthĩ nĩ Gĩtongo wa Karanja MC Mũmbui wa Mbari ya Marigũ na baratha ya kĩgomano rĩngĩ Jimmy baratha nĩ yacokanĩrĩria nayo the members all the meho umuthi corona fully constituted umuthi corona kamundu uri otekumenya uhoro wa ngwere turekira baratha nowe tondu umuthi tugwikagira either thuti na shati ya blue anona ako ni Njuki Njuki umuthi smart ni wona urenda kagoti kega teguthera Njuki eka gwirage giko ni kiuru muno giko giko ni gucambithia reke gituma mundu oneke ni mundu arukio no eka mutherere ya thera gatari ga kawaida tondu giko giko ni gucambithia no na mundu ciri mutheru eka undu thera gatari ga kawaida ena kaucanja mukwena gwatari tutari uguo ni mwega muno ona ka jacket kauri ba twahetwo kuria kwa nyumba kihingurwo akamuigua yo tiria kwate kuruta mbeca muhuko ngagura kugura nguriirwo drone na sati njeru othe wekirite igiri climate wikagira sati igiri ni kiwe climate kumana heho muno ugekira sati igiri ni undu ore kuhana climate ma master nake ena full suit na ari na kabago kamoko complete okite baratha ta mundu kabendera ya Kenya ta mundu wi baratha ni kuga ta mundu ramenya baratha ni kuga atia onake araiga mahutini no orena giko mutwe ni kuria tiri ni guciru wa mugundu ucio Jimmy tutugeithie gukire na mageni pena mundu yo ndurarigera kugweta andu acio meraga gwakirwo reke gwire ngugi promotional makua maundu maritu muno tondu icio rite kuota uraruta ugakirwo nyumba iyo murangiruta kuota we baba Jim Kagoni Leu nyumba nginya ethire ni nyumba imagine ethire andu amatimakagire musaraba kuraiha onogekora kuo ni andu ngiri musaraba cio makuaga bata no ruta 30% Leu ngociria nditwakunyita ũgeni twakora ni ihinda rĩaku rĩa kwĩgira na mũciĩ na wathi gwa promote maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted otoguo Njuki aroigua arabatara kũhingũra construction account wahingũra construction account ũgekĩra 30% nĩ twakwe 70% na twaku implement a project ĩtĩkĩra kũhũra thimũ 0729506506 na ũrikane twĩna offer wekĩra ciringi milioni 1 twakuongerera ciringi 100,000 wongera ciringi milioni 1 twekĩra ciringi 100,000 kuo wekĩra milioni 3 nĩ 3,300 ĩte njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria ũkũboost thĩinĩ wa wakinĩ waku take advantage of the season ya mweri wa mũgwanja mũndũ wothe wekĩra milioni 1 ũkaheo ciringi 100,000 nĩgetha ũgakorwo ũkĩhota gwaka na njĩra njega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno hũra thimũ 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũgĩtake advantage ya season ĩno nĩgetha maũndũ mothe matuĩke mako makĩgacĩra geithia eroreri ndagĩka ĩmwe mukire weroreri ni ithuĩ twetwo ũguo anene a baratha thank you master Geithania muriega eroreri ithuĩ twĩtagwo baratha tukenaga muno rĩrĩa tũramũgeithia na mũgĩcokwo nĩ thayũ onakorwo kũrĩ heho thank you Njuki Geithania mũrathime Njuki Geithania watahika ndagĩke ũkũgeitharia tu Njuki he mundu renda gwakirwo nĩ tũkwaria ũhoro ũcio thutha ya mũgeithania iyo mwatwa mwĩ thimu nĩ agĩcicio ndamugeithia muno makĩria na hari undu uriho gwetaga ngauga ati ona gotari na mbeca mbeca iganire mũndũ waku ũkoĩ afya gũtigĩrwo kĩagorota mwĩrĩ waku ũkoĩ na afya tekugaga atĩ ũngĩhoya Ngai ore ũgĩkoĩ na mbia nyingĩ ona ũtarĩ na mbia nyingĩ hoya Ngai tondu
Mũndũ ũcio nawe mũndũ ũcio arĩ kwega mũno tondũ ko nĩ he milioni 5 ina mũrũ waku ti mwega wathirima nĩ ũgakenera mbeca icio akenera afya ya mwĩrĩ kĩrũ kĩa goro mũno andũ aitũ. Thank you. Leo wewe nikio turatwira good news Jimmy ena update turaheo ni Simba. Simba uraiga mundu ena mundu. Ena mundu. Wewe urakiwa nduraiguo ndukona ndwega toka na ukuiguo. Simba kwĩrĩria yao to ya update ya ho. Ikara haone. Ikara haha Simba rĩ we njikare haha ũguo nĩgetha rĩu mũndũ ũcio arĩgwetaga mũgambo na ndũroneka. Ikara haoneke. Mũici no ũthiaga akĩhithaga. Ndũrenda kuonwo. Namba ĩtarĩ ya ngari ĩtarĩ namba. Ngari nĩ ya mũici. Yakwarĩra kũu. No nĩ mũndũ wothe wa thimũ wa gĩcicio. Rĩu nĩguo kwĩna update ciĩna cio Njuki ũguo ũraiga nĩ mũtheru. Kwĩna mageni. Kwĩna mageni. Mageni tondũ ona nyũmba ĩrĩa wanjakĩire nyũmba ĩyo ĩracoraga gĩkĩro kĩa igũrũ mũno tondũ mũhiki ũcio agĩthambia kũu aigua mũkenu. Ũrĩkwĩka kwĩna mũhiki? Arĩ kuo. Na mũcimba ũragĩtũmire agĩũkĩra ndakiuga no njega nake ngĩona nĩ angenera mũno. Tareke tũigue ndeto wega. Ũndũ araheyana ndeto icio ndĩraibũkania. Mũhiki arĩ kuo ona guo ũngĩthiĩ kuo kũmũkaga kũu akenete mũno tondũ arauga niĩ ndĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Araikaririe. Nĩguo? Arike ũigua kaũrĩ atĩ nĩguo? Takĩoni nĩ ndiũĩ. Acha ngĩmakĩgĩtuega we na niĩ ndiũĩ. Waiguĩra haha? No kũheni. Nĩkĩ ũrahĩtũkwo nĩ maũndũ ũguo? Mangĩ ndũgĩtire ũkĩnyita. Gĩtinyitaga mothe. Nĩ wega. Master nĩ akũĩ. Master nĩ ũĩ? Nĩ wega na mũndũ. Niĩ nĩ ndaiguĩte mũno. Ũraiguĩte kũ? Ndaiguĩte na mũndũ ũgwĩtwo Simba. Atĩ mũndũ wa mũthuri ũyũ nĩ onekete. Na niĩ ngĩkiuga nĩ wega mũno. Ti kuoneka twakĩaririe ndeto icio baratha-inĩ. Ngĩkiuga nĩ wega mũno tondũ wa mũhiki ũcio. Tũgĩtigĩrĩra nĩ he ndũgũ. Mũhiki ũcio gũkorwo arĩ kwa Njuki nĩ kĩheo kĩnene kwĩ Ngai. We wamenyire rĩ? Niĩ rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũbangĩte. Nĩ twarĩrĩ ho tekuga o Njuki theri uga jasasi Njuki nĩ mũkanitha. Nĩ mũkanitha. Nĩ mũndũ wa kanitha ũyũ. Simba ta tũhe ũhoro. Simba tũhe. Niĩ he mũtumia wĩna twana twĩrĩ na kwao nĩ kũrĩa kagumo-inĩ. Rĩrĩa gwatuĩkire Njuki nĩ arenda mũndũ, mũtumia ũcio nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra kana no ndĩmanyitithanie na Njuki. Na mũthenya ũmwe tũkiuma haha na Njuki tũgĩthiĩ kĩrĩa-inĩ kwa mũhiki ũcio kũrĩa njĩrĩte tũmũkore. Mwambire gũthiĩ kana nĩ wambire gũka? Nĩ ithuĩ twambire gũthiĩ. Na Njuki ũyũ? Acha nyambĩte gũka we. Ndwaririkana. Nĩgetha ũke ũtũgũte. Sunday Na Simba kana nĩ rĩrĩ nĩ sorry nĩ hau ndahĩtia. Mũhiki ũcio ahũrĩra thimũ rĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ aikũrũke nĩguo tũrore kana nĩ makwaria na Njuki. Akĩingĩra ngari agĩũka nginya haha. We mwene akĩrehe atatũmĩirwo tigiti. We nĩ wamenyire? Ndiũĩ niĩ. Angorire harĩa hawa. Gũtarĩ ndũramenya. Nĩ macio ndiũĩ. Kairĩ korwo ndũ nĩ njũĩ itoĩ. Nĩ macio ndiũĩ. Kagũtarĩ ũndũ ũmenyaga? Mangĩ macio nĩ gũkĩmenyana no make. Ndamwĩrire tũgũcemania harĩa hawa ngũkũ. Mũndũ wĩkĩrĩte kabuti ka rendi. Ningĩona mũndũ okĩte. Ngĩkĩmwĩra nĩ ngũkũhũragĩra thimũ. Akĩnjĩra nĩwe kangagĩkuonie mũciĩ kwa mũndũ. Tũgĩũka. Njuki nĩ amenyaga he mũndũ ũroka hĩndĩ ĩyo? Ndamwĩrire. Ũkĩmwĩra he mũndũ ũrenda gũkũgeithia? Wamwĩra ũguo nĩ akenire? Mũhiki oka rĩ niĩ ngĩkĩmũingĩria kwa Njuki na niĩ nĩ ndathiaga gũkamaga kwarĩ mũthenya wa Sunday na mũtumia nĩ athiĩte kanitha. Koguo nĩ ndendaga gũthiĩ gũkama thaa 7. Ũkĩmatiga kũu marĩ erĩ? Ngĩmatiga kũu marĩ erĩ. Nĩ ũndũ njugaga. Ũtanamba kuga tũhe ũhoro wake. Gĩtũhe ũhoro. Nĩ ndamũtiga kũu rĩ niĩ ngĩamba gũthiĩ gwĩkamĩra.
nä aikarire kuo hakuhä mathaa matatå mana ona nä ndagä å kä ire na karia okä te na karia na kamũgate tå kä rä a ikaya manditaga andå ega atä we warehagä rwo kä kagoni arä gå tå ma må tumia å cio rä nä acokire agä twä promise agä twä ra tå rä ambata tuone kå rä a aikaraga ararä mwandä ke handå araikaragia må tumia må kå rå rä rä a twakä aririe nake rä u nä araugire nä agå tiga tondå nä akä ona må thuri mbohorere kä horo thiä kahora bwana å yå we ndorora racunga ndorora å cio ona we tondå wä må thuri ona kä å ria atä rä rä we tondå å koretwo onete irombo ciä njå må rona yara atä a mundu eonaga wana å nä må kenuri nä nä twaumire haha na njũkĩ tũgĩthiĩ kwa mũtumia ũcio twathiĩ kwa mũtumia ũcio å yå kaä arä kå må tathire nake augire tũkwamba gũthiĩ ithuerĩ na njũkĩ nĩguo tũkĩmenye kĩ kũrĩa tũrathiĩ tũtigagĩthiĩ ningĩ tũtwarwo kwa mũthuri wene twakorire mandamu atũrugĩire twarugĩirwo ngũkũ rĩu twakĩrugĩrwo ngũkũ rĩ rĩu nĩ kwa mũciĩ kana nĩ kũrĩa arakomborete kũrĩa arakomborete akomborete kĩrĩa-inĩ akĩruta wĩra kũu ararutaga tondũ ararutaga na hau kĩrũngũ nĩ magĩcirire na njũkĩ gũgĩtuĩka harĩa magwĩka atĩrĩ makuonanĩra rĩ njũkĩ nĩ agũthiĩ athimwo na mũtumia ke atĩa nĩ mendana mendana na njũkĩ akĩra tiki nake na njũkĩ rĩu mũthenya wa Jumaa kwarĩ Jumaa njũkĩ kana kwarĩ rĩrĩa twathiĩte na karĩithi kũrĩa nonga Jumaa nĩ twoyanire na karĩithi ũyũ marugagĩra irio harĩa ngĩmwĩra njĩra mũndũ ũmwe yeheragĩrwo kĩ hĩndĩ ĩyo mwathiĩ kũ kwa mandamu ũcio kĩrĩa-inĩ twathiĩ niĩ na njũkĩ na karĩithi twathiĩ twakora mandamu magĩkĩaria makĩrĩkanĩra mũthenya ũyũ ũngĩ mathiĩ thibitarĩ tondũ njũkĩ augire no nginya maikio ngĩnji na nĩ wega na nĩ kĩhoto matanambanĩrĩria gũtũrania nĩ ũndũ wa mathiarini rĩ rĩu mandamu rĩ ekana gathomagĩra kũrĩa Donald ono gatarĩ kĩrĩa akĩnjĩra nĩ araikũrũka gwĩka atĩa gũkona twarĩkanĩrĩte na njũkĩ ambata kĩrĩa-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mathiĩ magĩthimwo ũguo arenda nĩguo mũtumia agĩũka magĩikara maikaranie mandamu akĩnjĩra tondũ nĩ agathiĩ mũgeka rĩ na hau he thibitarĩ rĩ agaikũrũka njũkĩ maikũrũke mathiĩ mathimwo njũkĩ githĩ mũtiragĩthimirwo aya mandamu rĩ okire iyo mandamu matuko mũthenya tukwa ya gatatũ gwaku ĩni ũyũ nĩ mũthuri wa mũndũ ĩni kĩrĩa kĩrathi gũkũ mwaramũthĩrithio na temwago rĩu kenete Miaka harĩ ũndũ ndaugire na nĩngĩnjeraga andũ mũndũ tũi mũndũ ta tũiguaga ndwarĩkia atĩrĩrĩ nĩgetha njũkĩ uge kaũndũ kanini maũndũ macio ndauga ma mũhiki he ũndũ njiguaga we thimũ nĩ ya gĩcicio nĩ njiguaga igoya twĩrwo thimũ nĩ ya gĩcicio atĩ andũ erĩ mahanaine matingĩciarana ndirĩ ndaigua ndiateire kũigua tutanakinya ũrĩa mangĩka na ũrĩa matangĩka rĩu mũndũ nĩ ekwa njũkĩ no nĩ egũthiaga rũgongo tondũ he mũgũnda ũmũthĩ ndekuo ekuo ndagĩka ĩno tũraria ona kũnjĩrĩte kuma gũkũ kĩndũ thinacara tondũ rũciũ nĩ arenda hata kũgara rũgendo tondũ kĩũria thimũ kĩndũ kĩa kĩna batai kwĩra baba kĩamba ũrio ciũria ingĩ kĩgoe Jim Kawon atĩ nĩ arenda atĩ nyũmba ĩyo hakũ nyũmba ĩngĩ nĩ ndikũmenya kana ũrĩkĩhota kana ndũrĩkĩhota tondũ ena anake erĩ
na nda makoma magikoma guku na ni ndigukimagire magikiona nyumba handu magugiakirwo i na ngio ndigagĩa kũ ino uma cia matabu gwike tutiwe kana wĩtĩkĩre tucira hata baratha tutiwe nĩ tũrathiĩ ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa bagũikio tũria atiriri Jimmy ri riu we wina mutumia nuhikanĩtie nĩtũgũ twagweta gweta wega no ritũ ndĩagota kauga atĩrĩrĩ Ngai wa magegania na ahiga mutumia na nanyenda mũno na igwa riu ena mutumia na we riu Njuki ambĩrĩria na kĩrathi kĩa igũrũ tondũ ena mutumia na ciana ũranga no kũrũ arorora gũkũ taũni ndu akĩigwo thahabu kaiguigua nĩ amakio nĩ ũhoro ũcio Nasa ni ndimakaga ko ndamakara makara na Madamu ũcio nĩ woyo of course na Jimmy na muone kwagĩire kamũgweto na twĩkĩmenya no rĩu tũtiramenyete ikinya rĩu rĩu nĩ aya nĩ mateng'era mũno atĩa rĩu nĩ nyambe gatue mata rĩu menyete nĩ kũrĩ mata maingĩ matuagwo rĩu rĩahota gũtigithana na maũndũ Kena muhikia rĩu kari ũru mangĩiguana rĩu twathiĩte na karĩithi we ũndũ aranuguna haha ndagwa muhikia akoni maiguana na nĩ wakĩri gĩtiwega magĩikarania ni nĩguo ndĩrauga ũtarakĩoneka ta wĩ mũkenu ai gwa gũkena nĩ ũndũ wake nĩguo kĩrakario nĩkĩ no nĩ areũmbũthĩrĩra mandathi mũno mũtumia anjĩrire ndarĩ na hinya Njuki nĩ akwenda kũrurumio tondũ nĩ arĩaga mandathi nĩekũheo irio ndakĩrĩ na mũtumia ũkĩmũrugĩra ndangĩaga kũgĩra ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ hinya nĩgetha woneke mũndũ nĩ kũrĩa arĩaga cimba rĩu madamu ũcio rĩ rĩu rĩ tigũkiuga atĩ kaĩ we ũrĩaga kĩ master ndĩna maũndũ merĩ ngwenda kũgweta he baratha ndĩ maũndũ merĩ ngwenda kũgweta he baratha no rĩu mwene ũhoro nona nĩ athiĩ gũtua bata rĩu rĩ mũndũ wĩna mũtumia nĩ akũbatara kũrĩa ha karĩithi aca rĩu twarugagĩrwo nĩ karĩithi rĩu andũ arĩa mena atumia mehere ha karĩithi atigwo ta kĩrĩa boys mwanake ũcio nĩ mũnene wanjeri ta gweta kĩndũ gĩkĩ na batai nĩ tũgũtia atia Jimmy nĩ kĩrĩrĩ reke tũmũrie ciũria ũyũ waiga nĩ ũhikanĩtie ndauga atĩrĩrĩ amba ũthikĩrĩrie nĩ gakũria kĩũria ũkanjokeria gakũria ciũria na ũkanjokeria waiga nĩ ũrĩ na mũtumia na nĩ ũhikanĩtie kĩhiko gĩaku rĩu thaa ici ingĩthiĩ ngũmũkora mũtumia gũkora mũndũ ũngĩ rĩu rĩ mũikarĩte atĩa thikũ icio mũkoretwo kũu no maũndũ ma kawaida yona ndũrĩ nake nĩ maũndũ ma kawaida nĩ ũtubĩrĩte gũtubĩra ũngĩagũtubĩra ndagũgĩtubĩra ũngĩagũgĩtubĩra ũtakĩrĩ nomo rĩu wĩ mũkenu ndi to nginyagia rĩu wĩ mũthuri rĩu nĩ mũthuri nĩ mũraikarania wega gũtirĩ ũhĩtĩirio ũrĩa ũngĩ na ndĩrakĩmwendera mũngĩigua ũtaragũkenia ũkanjĩra tondũ mũndũ akĩhĩtia ndamenyaga ndona mathiaga kũrĩa njera ndũĩ amenyaga atĩ amenyaga thirikari tikĩrĩa rĩu rekĩrwo mabĩngũ ti ndĩrakĩona atĩ nĩahĩtĩtie rĩu thaa ici ndũrakoma wĩ iki aca harĩ ũndũ ndĩrakwĩrire onake gũrĩirwo kĩrĩa mũrĩngĩti na cuka igĩrĩ nĩ mũhecimiwa toguo mĩrĩngĩti mũndũ ũgwĩtwo na mwe haha ngũriganĩirwo nĩ aracoka aca thiĩ na mbere toguo mũrĩngĩti nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba Jim Kagon na tũkĩgũrwo macuka indo icio iratũmire 1,700 rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu no tũkũndikĩrĩre wĩ mũthuri wa mũndũ rĩu ndĩ mũthuri mũtumia waku etagwo atĩa Ndiĩ Bacara etagwo Irumu rĩu ndĩrenda kũndiganĩra no nĩngũkĩmũria ndũĩ nĩ mũndũ mũgeni nĩegũthiĩ akĩmenya ũmenyere mũndũ ũyũ atũrĩte rĩu e mũnyotu kana atĩa we Njuki rĩu kĩndũ kĩrĩa ngĩamba gũteng'erania nakĩo nĩ gathigũkũ nĩatiguo Njuki noguo maica maũndũ ma kawaida
Na mũndũ takũrĩa thigũkũ ĩ. Rora tinomo. Rĩu rĩ tũtikĩambĩrie Kani ndaria wega. Nũ waria wega. Wa mbere nĩ gũkwĩra congratulation nĩ tondũ wa congratulation ke gũkuhĩrĩria hau ngwĩrĩre haha ũguo. Wa mbere nĩ gũkwĩra congratulation nĩ tondũ wa kũgĩa mũciĩ. Mũciĩ rĩ ti kĩndũ kĩega mũno Simba. Mũno. We ũkĩmwĩra atĩa akamũigua? Nĩ wega. Ta mũtare rĩu. Mũcira kĩigua nĩ mwega na ndwĩ na thĩna. Ĩni. Ona harĩ ũndũ ũrĩ haha. Mũndũ wothe ũthiaga na magũrũ merĩ. Tiga nĩ ũndũ wa mũndũ wa njai. Makaitĩra mũndũ rũme gũtingĩre mũndũ. Ũguo tũngĩrora na mĩrũthi. Ĩtengeranĩtie na thwariga. Ĩnĩ itheka gũkĩrĩ na ha. Tũitikĩrĩ na arĩmi. Ndaria wega u. Ĩna na thwariga. Njĩra twĩke atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩcoka. Tũmũ-congratulate, tũmũhe congratulation na tũkwambire hareka mũigua. Ũngĩra Njuki tondũ nĩ arahikanirie. Ndimwĩra nĩ wega na yũmĩrĩrie. Eyũmĩrĩrie kĩ? Nĩ mathĩna ma mũtumia. Kaĩ mũtumia arabathĩra? Ndakĩna mathĩna nĩkĩ? Nĩ barĩ kweragwo? Ma irio kana kĩ? Kana irio kĩ nguo? We nĩkĩo ũtaikaragia nĩ tondũ ndabathĩra bau? Aca niĩ ũhoro wa kũhikania tigana naguo. Nĩguo amenye ũhoro wa mathĩna ma mũtumia nĩ akĩmenya. Ta mũthuri abatiĩ gũikara tatamwĩre. Irio agagĩkoragwo nacio akorwo nĩ kamũtu. Irio ũgagĩkoragwo nacio na ũgakĩgũragĩra mũtumia kana mũgũkĩaria. Tutare. Na mũri kĩũria. Tutare ũhoro wa mũtumia. No ũrĩ mũno gũtara ĩ. Tondũ ona bĩrĩ kũigeretie. Mũigua na mũtumia. Ona nĩ kũnjĩra gũtiwega ndakwĩra atĩrĩ tondũ wĩna akori. Na nginya ndarĩ mũciĩ. Na mauga harĩa hatarĩ hega nĩ mũgũthondekerwo nĩ Jimmy. Hatigu gĩthondekwo hakĩanjĩre. Harĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkiugaga. You know, Simba ndũkĩmwĩre naki. No araiga atĩ we ndũngĩmũtara ndũrĩ na mũtumia. Aca ti kũrĩ wa kũgũga na mũtumia. We ona wanakĩhikania. Ũngĩ ona ndanakĩhikania noguo. Ĩndĩ ndikara kĩmera bata nĩ kwĩyũmĩrĩria. We nĩ yũmagĩrie kĩhiko-inĩ gĩaku. Ĩni. Simba ũngĩra Njuki atĩa? Eyũmĩrĩrie. Niĩ ũrĩa ndingĩra Njuki. Ndĩmwĩrire mũciĩ nĩ mũritũ no ũngĩeheria meciria ma kũritũhia mũciĩ ũngĩhũtha mũno. Wa mbere akorwo nĩ mũtumia ũcio mwĩ nake abatara kanyamũ tiga kũmwĩra ndũrĩ. Tũraigua? Tũraigua, matũmaiguaga. Akwĩra kaũndũ ihoro itheri. Ũkwĩra kĩhiko gĩtiendaga ithako. Gĩa kũmũkararia. Mũtumia nĩ kĩndũ gwati mũno. Nĩ kĩndũ gwati? Ĩni. Abatiĩ kũmwĩthema. Ti ũguo ndũkũmwĩthema ũmenga nĩ waku. Na gũtirĩ mũndũ agũteithĩria mũtumia waku. Wa mbere nĩ ũramwĩra wega. Njuki mũtumia. No tũraigua. Mũtumia ndaga kũigua ta ũrĩa wonaga itumbĩ rĩigagwo kanyamũ-inĩ karĩa getagwo kĩ? Ture. Tondũ ũcio nĩwe ũkuĩte maũndũ maku mothe. Angĩenda gũkũhũtia haha tondũ nĩ arĩkwĩraga. Na ũkamũrora ũrĩa ũrakũhe ũhoro. Thiĩ na mũtu. Andũ a gũka na mũtu mũrehagĩre mandathi macio ũraoka namo 15 na 20. Tondũ ũka na mandathi 15. Mekĩragwo gakoni. Aca. Gĩtũmi njangia gũkorwo gĩkua 10. No gĩtũmi gĩkĩ atoma kũitũnĩ kwĩ mũthenya ũngĩthiĩ mage. Akĩrwo mũthenya ũyũ ũngĩ macio takuĩte. Ndũkũhania maita maya. We. Simba rĩkio ũhoro. Nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ Bwana Njuki. Mũtumia akora thiĩ na kanyama akorwo na magana macio merĩ thiĩ mũkĩre na kanyama nĩguo rũciũ ona ũgĩthiĩ gũkĩrora kĩrĩa gĩkĩrĩ kahembe-inĩ rĩ. Tũraigua. Tũraigua. Ũgagĩkora kena ũkĩ. Wakĩhota gũthũya. Ũkahota gũthũya. Tũraigua. Nĩ matũmaiguaga. Koguo niĩ kĩrĩa ndingĩhoya nĩ atũrie kĩhiko. Tau nĩ kuma rĩrĩa ndagĩire mũtumia. Ndĩna makĩria mĩaka 30. That years. Na niĩ mũtumia wakwa ndarĩ auma gũkũ mũciĩ agacoka kwao atĩ nĩ tũhĩtanĩtie. Tondũ niĩ tũngĩhĩtania niĩ nyumaga ngethiĩra na kũu ngathiĩ ngaikara kũrĩ athuri. Akorwo nyuma na gacamuthing'i ngaruma gakombe. Rĩu ngĩcoka kũrĩa niĩ maũndũ nĩkĩ? Nĩ mahoreru. Tũirio ngakora njigĩirwo hau maĩ ma kwĩyoga.
Tau ndukona njuki thiku icio mutumia ikuruka. Thikũ ici atherete mwana ũyũ witũ. Mwana ũyũ wa maitũ atherete. Ona tũragibatara kwĩrwo na mũndũ. Rĩu mũndũ gwĩtwo wa mbui. Rĩu mutumia mũcikaneko. Gwake. Irorio nĩkĩacokie Simba. Egũkũ mũciĩ. Ate Simba. Irorio nĩ kamũigua mutumia gũkũ mũciĩ. No gũthiĩ kũmũgeithia. Ndĩtina thĩna. Kaingĩ kena atĩa? Nginya nĩ kũmũtumia nawe. Ndĩtina thĩna niĩ. Rĩu rĩ, nĩwarĩkia Simba? Nĩndarĩkia. We master ũngĩtara Njuki atĩ rĩu nĩ akĩgĩire na mũciĩ. Niĩ rĩrĩa maũndũ mothe ngomba kũgeithia eroreri, mũrĩega eroreri, nĩ wega mũno. Njuki nĩ harĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũĩ atĩ mũndũ etwo mũthuri nĩ kĩrathi kĩngĩ athiĩ auma kĩrĩa ararĩ arũga kĩrathi kĩngĩ. Ũguo ngurubu ĩrĩa ũraceraga nayo ya anake umenye mwanake ũyũ ti ũracera na mwanake ũyũ. Wenda kuga atigane gũcera icera rĩa kamũigua. Rĩu ũranyita rũthĩa nĩkĩ we? Nĩkũmakamaka igua atĩ Njuki ena andũ. Rĩu njĩra ĩrĩa ĩho niĩ ta rĩu ũguo ndĩna mĩaka ĩigana ũna ndahikanirie 2002 na nĩ tene na ti tene mũno. Nĩngwenda Atwahikanire rĩ? 2002. Ngwenda ici na mĩaka igana? Rĩu no wĩkire kauntĩ. Kuma 2002 ĩyo nĩ mĩaka igana? Ĩyo nĩ mĩaka 23 years. Na wahikanire na mĩaka igana master? Niĩ ndarĩ na 50 kĩndũ. Wahikanire mĩaka 50 something? Rĩu rĩ, reke ndĩkĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Njuki nĩ harĩ kiugo ngũgũtara nĩ ũndũ wa kiugo mũtumia. Ũngĩkaigua kiugo gĩkĩhĩtũkana atĩ korwo nĩ niĩ kĩu kiugo wimenyerere mũno kiugo korwo nĩ niĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩũka mende gũkũringĩra mũingĩ na marĩũka na kiugo korwo nĩ kĩ korwo nĩ niĩ. Ũguo mũtumia ndwagĩrĩirwo nĩ akwĩra ũndũ ũgakorwo ũrĩ njuu, no nginya wambe ũthikĩrĩrie ũgĩe na ũgĩ. Ndũkahane ta andũ arĩa merirwo mũndũ akahũre mũka ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ kũhũra rũa. Waigua agambagia rũa na rũthanju tua mũka akauga na ndarahũrwo. Ũrĩa nake rĩ ũramũtara atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhiko master, mũtarĩrie wega nĩgetha anyite. Ũhoro wĩgiĩ kĩhiko nĩ atĩ mbere ta mwĩre mũtumia endaga atĩa? Mũtumia aheanagwo nĩ Ngai na mũtumia gũcũnga ũgĩtarĩ. Na mũtumia nĩ endaga kuona your production maciaro maku. Your production maciaro marĩa me maku. Na nĩ endaga we mwene ũmũtare nĩ ũndũ wa kiugo ngagunwo nĩkĩ. Kerĩ, mwana ona angĩkorwo etuo ciarĩte ũcio mwana nĩ waku 100%. Tukae kuga ngenda ũrĩa wakwa ca mwana nĩ mwana na hiti ndĩrĩaga kĩ tũraigua Simba hiti ndĩrĩaga kĩ mwana amũigua hiti ndĩkaga mwana. Rĩu nĩ ũndũ ũcio menye atĩ ũngĩkaheo ndeto cia mũtumia waku nĩ mũndũ ũmenye na njĩra ĩngĩ mũndũ ũcio nĩ taro yaku, tondũ arenda gũkũingatĩra kĩ. Ũguo mũtumia waigua akiuga no nyende kamũtu yũgũre mũtu, waigua akiuga nĩ tũkwenda gwĩka ũũ ũkamũthikĩrĩria, no ti gũthiĩ atĩ ũrehage mahũhũta macio mũmitage macio matirĩ na hotini mandathi. Nĩguo kwenda kĩndũ gĩa kuongerera ĩtagwo diet, indo cia kuongerera mahinya, akorwo nĩ iria, akorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ kanyama, yani indo cia kuongerera hinya na protein and vitamin. Na ingĩ ciĩtagwo na njĩra nguhĩ calcium na minerals. Minerals no cia ndoro na carbohydrate. Rĩu akĩra mũgũrĩra kũrĩ mũkũ mũndũ ũcio nĩ waigua nĩ
tũrakĩmũhang'ĩire mũndũ Simba ruta ngũbia nigetha tũtiũĩ kwa mũtumia ũcio mũciĩ kũrĩa aumĩte mũtirĩ mwathiĩ tũtirĩ twathiĩ tũthiĩte kũrĩa aikaraga Nĩ agĩkuithĩtie aciari. ona akorwo nĩ akuithĩtie aciari rĩ he baba wao mũnini Nĩ kũrĩ rĩrĩ. Njũkĩte. Njũkĩ twathiĩte rĩa mbere nĩ atwĩtĩire mũthuri ũcio na tũgĩkĩaria nake rĩu na kũu kwa mũhiki no rĩu kũu aikaraga nĩ nyũmba ya gũkombora no twende gũthiĩ tũmenye kwa mũtumia ũcio mũciĩ nĩguo tũkĩmenye kĩrĩa ũrĩa andũ magĩcokanagĩra andũ magagĩka atĩa magagĩthiĩ kũhũra riboti. We nĩ ũrahikanirie wĩyendeire Njũkĩ? Agĩtũmbe tũikaranie nake agĩkũhoya Ngai tũikaranie. Kawe ona ta mũtegũikarania? Tokorwo akĩgweta ndauga. Nĩkwenda ndagweta. Ati reke twambe tuikaranie na gĩkũyũ kũu tarũnga wega. Mwana wene ndaikaragwo nake. Ndũngĩoya mwana wene tiga ti woka kũgeria mũciĩ. Nĩkũrĩa ngeretie na nakĩnjĩra na nyendete. Na ngakĩmwona niĩ ona niĩ ndĩmwendete. Nĩ wega mũno, you know, sometimes andũ mamenyaga nĩ megũikania marĩkia gũikarania Simba. Na rĩu we thikũ ici ũikarĩte kiko-inĩ wonete gĩgũtwarithĩtie atĩa? Ndiĩ aruta mahĩtia. Nĩ ũrarugĩrwo wega? Ona tau ndingĩũka gwaku ĩgũtũgana ndoka gwaku gũikara ndũngĩmenya mahĩtia makwa na ndingĩmenya maku. Andũ gũikara nĩ makamenyana. Ndaria wega. Nĩ waria wega. Ndĩrona ta wĩra ũndũ ũkwenda kũmwĩra kamũigua. Wenda kũgweta atĩa? Rĩu rĩ kamũrĩngĩ tũraheirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ njini. Na twana twĩku nĩ gũka nĩ andũ anene nĩ gũka mariũka Anake. Yanjĩra hena mwanaka ũmwe wa mĩaka 30 na ũrĩa ũngĩ ũcio 28. Kahena kairĩtu. Kairĩtu ndianjĩrĩte. We ndwakĩringa ngari na karo. Tũirĩtu nĩ gũcaria magũcaria. Rĩu akĩgweta mũirĩtu handũ we. No he andũ marakiuga atĩrĩrĩ andũ acio magĩũka makoma makĩrũka nyũmba harĩa marĩkomaga nĩtũmakĩria andũ anene. We ndũngĩmakĩra? Oi nawe taurige gwĩtia milioni 10 taũnjĩre ndũrĩ taurige gwĩtia milioni 10. Ndingĩaga milioni 10. Wĩ nacio? Ĩni. Ndũkĩngaĩre imwe andũ ũgwĩtia nyingĩ ũkũheo ngiri 500 anjue nĩ njega na njoke ona thĩ yothe ĩmenye handũ ya rũma atĩ mũndũ wĩtagwo Ng'eni nĩaheire ngiri ona ndũkahe ndigũkũria icio ngiri 500 nĩ njega. Wa mbere ithuĩ ta baratha tũrĩ andũ akenu mũno ũmwe witũ oimĩrĩte ũrahikania na mĩaka 60k 67 Sitabai. Wĩna mĩaka 60 kĩrĩa 67 nĩaregaga ũrega ũtinagia ĩrĩ nĩkĩ? 67 nĩ atire. Wacirirwo mwaka ũrĩkũ? Mũndũ waciarĩtwo 1958. 1958 nĩ mĩaka 67. Mĩaka igana? 67. Kĩmĩaka kũrĩ mĩaka ndĩohagĩrwo mũkanda. Mĩaka 67 rĩ na we master wahikanĩte na mĩaka 50k? 55. We ũkahikania mĩaka igana? We nawe nĩ tũracoka na thutha ũhoro wa atumia. Ũkahikania mĩaka igana we Chairman? We wĩna mĩaka igana thaa ici? We wĩna mĩaka 70? Ndauga atĩrĩrĩ ĩno mũtumia 15 ndarĩ ona mũtumia ndĩna mĩaka 15. Wĩna mĩaka 15 ũkahikania ũ? Ngĩrĩ mafia. Rĩu atereire atĩ ngahikanie. Mũtumia acokire agĩthiĩ kũ? Mũtumia tiwe nake. Rĩu ũgũcoka ũkahikania na mĩaka igana tondũ wĩna 70 rĩu? Kaĩ ndĩrahikania rĩngĩ? Ai aca. Nĩ iteme. Nĩ aca. Nĩ mathikane? Mathikane. Rĩu kwanja igatĩ maya mathikanirwo tene? Rĩu wambe ateithĩrĩria agĩe na hinya. Tũngĩmũteithia atĩa? Ũguo mwamũteithia mũkamũgũrĩra kamũrĩngĩti atĩrĩ mũgakĩmũhe
Tuirio. Ehe. Na tumahindi twa thubu. Ehe. Nĩ ũndũ wa kuongerera thinokio. We ũngĩmũteithia atĩ ta chairman. Niĩ ngũmũteithia maikare na marĩme nake kũu mũgũnda ũcio wake. Marute irio kũu mũgũnda. Nĩ marĩme gũkumia. Niĩ nĩguo ngĩmũteithia. Na rĩrĩa akigana thĩna agagĩteithĩrĩria. Rĩu akorwo ũkũmũhe irio, tũmahĩndĩ ũkũmũhe thikũ ithatũ kana igĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Kana tiguo. Amba ũtige. Atĩrĩrĩ. Ngũgĩ. Matukũ ma kuona mũtumia ti ũndũ raithi. Waigua? Rĩrĩ ti rĩrĩa ithuĩ twarĩ. Cimba nĩ ũĩ. Rĩrĩ nĩ iũndũ rĩngĩ iritũ mũno. Wahota kuona mũhiki akorwo nĩ thĩna harĩ we. Tondũ mũhiki ũyũ rĩngĩ agĩkorwo ndakĩrĩmaga. Aikaraga nyũmba-rĩ. Akĩroraga TV-rĩ. Ũgũcoka wĩke atĩa? Na nĩ ũrehire. Wetiga gũtũra na mbeca. Rĩrĩa ũgathiĩ. Nĩkĩo ũiguaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ eyũmagia. Nĩ kũrĩ mũthuri ngatha na mũtumia ngatha. Rĩu akwenda atuĩke mũthuri ngatha na ndakae kwaragia mĩario mĩũru. Maũndũ mau maragũtara na arakara ndakae kũrũganĩrĩra na mũka atĩ irio nĩ cianyiha tondũ nĩ inyihaga. Tondũ agĩkorwo ciana ikĩrĩ haha iraihũrĩrwo we ũrenda gakima kau kahũrwo maita merĩ-rĩ, aya angĩ makũrĩa. Rĩu Simba ngũria atĩrĩrĩ, ũũ tondũ atũrĩte ihũrĩtie ngũ hau nja nĩ irarutirwo? Itirĩ irarutwo no kamũrango ka riko nĩ karahingũrirwo ũndũ arĩingĩraga no kũu thĩiniĩ ĩyo no koe nginya na nyamũ cia thĩ na macinĩki tondũ ngũ iria ciĩ kũu nginya tĩri. Ciatwo mĩeri ĩtatũ. Na rĩu akĩenda mũtumia agũciota. Ĩni ciatwo mĩeri ĩtatũ-ĩ. Mĩeri ĩtatũ hatirĩ kwahĩrũkwo na rũmwe. Kariko kau nĩ kanini gatingĩiganĩra kĩrĩa kau no gatuĩkĩre thitoo ya ngũ ũguo agakĩte. Koguo korwo nĩ honeke tũmabati akĩrwo kariko kanini hau kanenanene-rĩ, mũtumia ona nĩ akũhota handũ ha kwĩgarũrĩra. No rĩu kau ũguo kahana na nĩ hakĩrĩ tũmahiga tũngĩoya mbaũ icio na hakĩrĩ na mĩtĩ hau no gũtemwo ĩngĩtemwo. Geithia. Kwamũkĩra ngeithi. Congratulations. Uga thank you. Twageithania. So kamũigua no igua ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũkene mũtũtambaratha mũno. We nĩ mwega wagĩre biũ. Ithuĩ tũkũhoera favor ya Ngai tondũ mũndũ kũgĩa na mũciĩ mĩaka ĩyo yothe atũrĩte single. Ĩwĩkĩte mĩaka ĩyo yothe ũtarĩ nĩ ũrahikania hĩndĩ ĩngĩ? Aca. Ndegeria. No nĩ gũtubĩra nĩ wanagĩtubĩra mbere. Gũtubĩra ngĩũĩ ũrĩa gũthiaga. Koguo mwana witũ akoretwo e mũkenu. So that is so good na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na kamũigua onawe gwatuĩka rĩu we nĩwe next nĩwe ũkũhikania rĩu. Nake nĩ ha mũtumia aca mũndũ gũtungata ũcio. We ndũrenda kũhikania nĩkĩ? Katwambate haicio. Kana nĩ ahũraga atumia ũyũ mũndũ? Andũ acio marĩkagwo ndarona hatarĩ. Nginya twana tũu tũtũhe irio twambe tũgĩe na hinya. Tũragita mama tũu kana tũu twaku tũkũrita mama twambe tũgĩe na hinya. Kaĩ we ũtangĩenda kũgĩa na mũtumia gwaku nyũmba mũikarage ta njũkĩ? Aca nĩ aca. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩrauga? Nĩ wanyita? Ndiranyita ũroiga atĩa? Ndiranyita twana tũu tũtarĩ na hinya twambe tũtũrere tu. Maca ũraigua akiuga ngate ũyũ? Ũyũ? Atĩrĩrĩ, uge wa mũndũ nĩ wa mũndũ. Mũndũ angiuga akwenda gĩtheri rĩrĩa gĩtheri, auga akwenda ngima ĩrĩa akarĩa ngima. Twambe tũrore twana. Rĩu ũyũ-rĩ, ona hau arĩ-rĩ, nĩ arĩthugunda. Mũthenya ũrĩkia ta ũrĩa ũrakĩire wao. Mamũrĩkia mbere nake enyitĩre handũ. Chairman, mũthenya ũrĩa ũrakĩire wa ũyũ-rĩ, naku no ũrĩke. Mbere nĩ wambe wĩthuthu. Nĩthuthurie. Rĩu-rĩ, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie-rĩ, kĩrĩa andũ harĩa nĩ ũrahikanirie na rĩu mũndũ ũrakwendaga amenye wĩna mũtumia rĩ. Haha-ĩ, ndũngĩhota kũhikia hiki a bũrũri wothe no ũhikirie ũmwe ta kĩara tondũ nao aciarĩte ũrĩ ũmwe ndĩnake mũhiki rĩu nĩ arandugĩra. Rĩu nĩ kũndugĩra andugĩra. Yathi kũu ngakũra irio hĩu na ngahũrĩrwo nguo.
Muti yake no raterete. Ndumero rara wega. Nĩ mũhiki ũcio tere ũtũmĩte tere ũũ. Na kurara rara wega. Na maĩ nĩ ndatonyerio babu maĩ mahiũ. Rĩu ndĩogaga o mũthenya. Thino ĩitĩke. Na nĩ ũrethamba? Gwa gwĩthamba nĩkĩ gĩko gĩtikiega. Ona mũndũ angĩthiĩ haha na gĩko Ndiwa iko kũu naigua kĩnyiria. Ĩni, ona kũu anda ngĩkũgeithia nĩ gĩko. Gĩko ti kĩega. Ũrethamba oro mũthenya? Aje thamba o mũthenya rĩrĩa mwĩra na nĩ ũkuona mũndũ na keverete ũtheru. Ũrethamba oro mũthenya? Gwĩthamba no nginya ndĩthambe. Ĩni. Mwana ũyũ nĩ mũkenu. Gĩko ti kĩega. Mwana ũyũ nĩ mũkenu. Ũmenye mũiki ũngĩ ũramwetha. Mere ndũrenda mũndũ ũngĩ rĩu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩta rĩu twahikagia athuri mahikagia hikiana. Rĩu tũhikagwo nĩ ũmwe ta kĩana nĩ mũiganu. Tia mahikagia hikiana. Rĩu nona na mwĩna mawĩra ma kũruta kũu no mũrĩme kahũa na mũrĩme irio wĩra kũu nĩ mũingĩ mũno. Ndĩnja kũra mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ. Korwo ndĩcita ciringi mirioni ĩmwe taka mirioni igĩrĩ cia wĩra nĩrĩo ũkĩmenya wĩra ũrĩ kuo. Nyandĩkĩte andũ ona na gũtirĩ mũthenya matararuta wĩra. Umandĩke mũtege wĩra ũrĩkũ? Wĩra nĩ mũingĩ. Andũ ona mokagio mũthenya ngira mũndũ atĩ we no ngĩruta wĩra wa andũ ona. We wandĩke ũyũ chairman ũyũ kamũigua mwandĩke wĩra. Ti mbeca gũtakĩrĩ. Mbeca icio nyihaga. No wandĩkwo nĩ Njuki ũyũ kamucimbĩre we. Kaĩ wĩra ũcio ndũrutĩra mũiganu kwandĩkwo. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Kaĩ ndũ wa baratha wa baratha mũnene wa thĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũgwe kĩrĩa gĩtũmaga mũgwe nĩ kĩu. Kĩrĩa gĩtũmaga mũgwe nĩ kĩu. Nĩguo ambe ateithĩrĩrio hau gateithĩrĩrio. Na rũkagĩrĩrio ndutaga wĩra ũrĩkũ wĩra mawĩra ma mũndũ nĩ maingĩ ta njũĩ cia kĩongo. Hatirĩ gwa rutaga wĩra ũrĩkũ wa ruci. Ũtarakiuga we ũtarakiuga nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? O wothe ĩni. Na hai mũndũ twĩroge mahũri ma na nja akwĩta Daniel Gacamio. Daniel Gacamio nĩtũkire baratha tiga rĩrĩa tũkwaragia kĩroko-inĩ tũrĩ nĩ ithuaya. No mwĩre nĩ wagĩire mũndũ. Na mũndũ gũtwo Daniel Gacamio niĩ nĩ ndageithĩka mũno na ndagũkenerera na gĩkeno kĩnene mũno haha baratha-inĩ. Na mũndũ ũngĩkorwo nĩ akũĩ mũndũ ũcio amenya atĩ nĩ wamũgeithia. Okay, thank you. Nĩgacokia ngatho cia manya mũthuri kwenda twarĩrie maũndũ maingĩ mũno. Kwenda tũkorwo no kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Njuki congratulations. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno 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 makĩria. Ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ ho gũtugwĩtĩria. Mũndũ wĩtagwo ĩtaga ũ? Hai mũndũ ũratwĩra gaka ĩtaga tiga Gacamio. Ũcio ũngĩ ũgwĩtwo ĩreta ũ? Reke ndirikane. Arenda gwakĩrwo. Nĩsa tũkũbwetha nĩ ũkĩra njibi. Mũndũ ũcio arenda gwakĩrwo. Na angĩenda gwakĩrwo mũndũ ũcio agĩkũtũmĩra matũmĩro marĩkũ? Aya mũndũ angĩenda gwakĩrwo gwa promotional ũrĩa abatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno. Ambe ahũre thimũ. Ahũra thimũ ahũre 0729506506 nĩgetha oige nĩ arenda gwakĩrwo. Auga rĩ akahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Uga construction account. Construction account. Ahingũra construction account rĩ ithuĩ tũthiaga kĩndũ gĩtagwo site visit. Matarĩrie. Site visit nĩ gũthiĩ kuona hau ũraiga arakwo rĩ nyũmba no iganĩre material ciayo rĩ cingiuma kũ ĩtagwo proximity ya material tũgeka mathabu nawe. Nyũmba yaku rĩ ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna kwa mũhiano rĩ ta mirioni 3 twakwĩra atĩrĩrĩ rehe 30% ya mirioni 3 nĩ tũgũbandi 70%. 70 icingi 70% ũrĩhaga oro kahora nigetha uhote gukorwo ugiakirwo nyumba yaku na ihinda ta rĩrĩ ũgũtwĩ na ofa nayo wahingũra construction account na wĩkĩre mirioni 1 twakwe ciringi 100,000 na ĩko wĩna rũndi waku ũrarĩha wekĩra ciringi mirioni 1 kongero ciringi 100,000 ũguo nĩguo tũreka koguo mũndũ wothe enda gwakĩrwo ahũre 0729506506 nigetha agenda mũciĩ wake waiga tacokera ũguo ndoiga at 506 mũndũ angĩenda gwakĩrwo abatie gwĩka atĩa aruta 30%. Ahingũre account ĩtagwo atĩa? Ahingũra contracting account. Rĩu haha mũndũ ũretwo Daniel Gacamio Daniel Gathogo ĩtĩkĩra gwakĩrwo promotional no ĩtware kwao nĩ ũgũtwaraga mũndũ kwao. Nimoke gwitũ wabici. Mbere ya kwamũkĩra mbeca icio mwambaga kuona harĩa athi gwakĩrwo nyũmba kana nĩ mbeca mwambaga kuoya? Twambaga gũthiĩ kuona harĩa arenda tũmwakĩre. Tondũ rĩrĩ
kore mo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wĩna andũ aingĩ mũno tondũ kore kũndũ gũtiganĩte ta gũtuka hena ihiga na thĩ na ihiga ũrĩa yabatara buta no anyita no icio nĩ mwakĩra wĩna ngũrani ũngĩ enda kĩa nĩ hahurũku kĩabatara kĩa kĩomorwo na inyuĩ momoraga kĩa no tũgũbangana nake to tũgũtarana mathabu kĩa kĩu handũ ona mweka wega mbere kwa promito nĩ gũkwamba kuona harĩa nyũmba ĩrakwo tondũ mũndũ ũcio atagwĩkũra kũndũ kwĩna mathukĩ na mathukũ macio marabatara wĩra mũnene mũno marutwo nĩgetha nyũmba ĩrĩa ĩhote kũingĩra very right hau nĩ ũraria ũhoro wa ma ndaria wega hau na indo icio no mbeca igũtũmĩra so igura construction account kwa tukira 0729506506 maundu mothe makorwo me mega ithu witũ umoro mũhũthũ tu tondũ mũĩ maundu marĩa mothe tũkorwo twĩka thĩinĩ wa baratha Ngai nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno atĩ kuma inde tũkire gũkũ andũ marathio magĩcenjagia rĩu inyuothe nĩ mũĩ rũgano rwa Njuki thaa ici tũraria thaa ici Njuki gwake kwĩna mũtumia nĩguo iga no iga mũtumia ũcio nĩ wake aiga nginya thigũkũ ararĩ oro mũthenya ni ndogo ĩgĩakwĩrwo thigũkũ ni so mwana tondũ mũndũ ũtara kũrĩa thigũkũ mũndũrũme mũndũ ũcio tinomo tau kamũigua ndakuo kamũigua tinomo atakenda thigũkũ kono ti thigũkũ angĩrakiuga onake eke atĩ akorwo na mũndũ nĩgetha nake karĩaga thigũkũ nĩ ũraigua we kamũigua uthina wa kurundaga thutha wa ndeka ikumi ni hĩndĩ akinyĩrĩrwo mũndũ ndaigua kuma ha mũndũ aigua itihadi kũra downtown sigeka atĩa mũrakĩnjĩra akanyandĩka andĩke akana mũhiko wake akĩigue na hau asa nĩkĩo thimũ yake ngajigua mũrakĩmwĩra kĩo thimũ nĩkĩaigua tũigue maũndũ tũigũre haha wahingũra hau kĩngĩo haha tũrĩ tũigue uga ati ngorathiĩ rĩu ĩkoguo cabikanyĩrĩra hau nja ndweke na thĩinĩ ũkanyĩrĩra hau nja ũkanyĩrĩra nja nĩgetha njoke hingũre raithi thiĩ ũmũrore reke njoke nĩ ũkuona ngari thaa ici ũgĩthi haya reke njoke ũgũcoka na gũkũ asa we wathigĩrĩ ithe tokũrĩ aborĩkĩrĩ rĩu rĩ twakwĩra congratulation nĩ muonana netwo nĩ mũtumia wake athiĩ ndũgĩtige watũhoera tũthiĩ ona ni ndikuga ũndũ ũngĩ by the way harĩ handũ ngwendaga gũthiĩ nĩeke atĩ ũkwendaga gũthiĩ kwetu nĩ ngwendaga kwaria kiugo gĩakĩ kĩa kuga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ tũkenete na nĩ twakena nĩ ũndũ wa Njuki kũgĩa mũciĩ na inyuĩ mũratwĩrorera Ngai witũ amũrathime na nĩ tũngĩhoya wendani gatagatĩ-inĩ ka andũ akũrũ na andũ anini nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra ngomi tondũ nacio nĩ irarĩa andũ arĩa mataciũĩ ngomi nĩ maũndũ ma gwĩtirwo na andũ arĩa maugire magĩthiĩ master ũtwĩka ũguo next time tũkambĩrĩria hau tondũ tũtingĩenda kĩhiko gĩkĩ gĩthũke gĩgĩthĩ nĩguo haya namba mũndũ ũngĩenda kũrũgama na Njuki rĩu wĩna mũciĩ mwerũ mũno mũndũ kana atĩa Charles mũndũ ũngĩenda kũmwĩra congratulation mũndũ ũngĩenda kũmwĩra thank you congratulation namba ya Njuki ũyũ twĩ nake haha 0725 tauga 07 namba yakwa nĩ 0720 namba yakwa ya Njuki Justice Njuki Ndungo ũkona hau ndĩarĩkĩte Njuki Ndungo nĩ 0725 37 28 69 ya kũrĩkia ĩyo nĩyo namba ya Njuki no mwarĩrie no mwĩre congratulation no mwĩkire kanyamũ ga kũmwĩra congratulation ũngĩra kũnjigĩria ũkĩikia kanyamũ hoya tũrĩkĩrĩrie niĩ kĩndũ kĩrĩa ndingiuga nĩ ngũhoya ihoya rĩa goro mũno atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca nyingĩ ũkenere mwathani angĩkorwo mũrũ waku nĩ nomo ũkenera mwathani no ũrute ngobia na mũinamĩrĩre to nginya tũgĩa mbeca tũrĩ othe mbeca iria ũhetwo nĩ Ngai ũgokenera mbeca icio angĩkorwo mũrũ waku nĩ nomo tiga kuga atĩ ũngĩhoya mwathani ũrĩa ũngĩgĩa mbia ona ũtarĩ na mbia mũhoe no mũhoere kĩrathi kĩa igũrũ nĩ ndina ũndũ ĩngĩ nguga oro ũguo
no cirete mundu una milioni 5 to mbeca ciendirwo muno ucirete mundu na milioni 5 na mundu ucio ateithie guthirima athirima nira ikagaya no Okeria kaikatha ri ndo ne turi nomo na keri mucio mugenere ne kugia rubaru tondu andu maciendirwo maikanagia andu matahanaine na mugrate yothe ni gwihana na ndiyo no ngumwira uguo Amen. na mukene mundu ukoe nomo gutigiro kia goro muno ta uko wi nomo andu aitu riu thie mutumia ni aragwita ndike no ndo ngukimwira nguro uguo thie kahoro gicugurikire mutumia riu thie we rara yakuruta ngubia niki ukihoyo Abotige wathia atia? Abotige wathia atia? no utege kobia ugaire utagirwo kobia Wathia atia? ndagithie kwi mutumia ndagithie kwi mutumia kawe kwenda gathie ku Aca. ikai mundu we muritu atia Tikurita ndauga ndiugite uguo. Tia kuritu cinura mundu. tigo cinura tondu riri Kujinura ngere muritu naki. we muritu na riri mundu no igwe kihiko-ini honeymoon Na nda kumuria wathia ndamuri guthi wagithia. nona ni atuika muthuri riu Ni wega. riu koguo nayo kihike na ihenya mwana Aca itu ni horo atunya ni ngudi gasa. Tuna muracinura na nani. ndurenda mutumia Aca. riu master no twatigwo na mwanake umwe baratha-ini Mbere kirio cio. Oterere, reke ngwire itihingagia mbugi. Ngakire Uo na ni mwega wegeretie. Uo ndariegeria. akiri na mutumia Ndirauga uyu ndariegeria, uo niegeretie. Angienda andu no agiria ciake. Tiga kuona tari ithaga. Tuna na mutumia ndo ni ndio enake. Eni. Ni mucie. Muria monyorete wega biu. Thiko icio. Twana twikuriu. Ciana itire hakuhi. Uyo no haya no. Twana. Ni ndera. Nduri uramenya. Abot ni ndiwe. Tunaraigwira haha. Nituri mutwara kuria twatwarite muthitima. Ambe Na mutumia na waku. na wakagumo-ini. Na guku. Kagumo-ini iko. Na guku mutumia wa muri waumite. Nyina wa maina. Ndio kuria umite nyina wa maina. Na guku kagumo-ini. Guku tikuru kunene muno. Kagumo-ini ni mwena uriku. Na guku. Na guku. njuri atiri oiga ni kurere atia Kagumo-ini iria haria kamacaria. Ni no iri ha rugongo. Ukuingira kamacaria. Mananga. Tikuru kunene muno ku. Ni kwa Musaimo. Ane. haya thank you very much god bless you see you next time thank you